Mwaka-inĩ wa 2013 nĩrĩo Gavana James Nyoro ahũrire gataru mũiko iria-inĩ rĩa ũteti wa bũrũri. Hĩndĩ ĩyo agĩetha gĩturwa kĩa gavana wa mbere kaunti-inĩ ya Kiambu mbĩtĩka-inĩ ĩrĩa maturumithanagia hĩa na gĩtaũ wa Kabogo. Njata ya ũteti ya turuma igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa mbere, Nyoro watonyire wabici-inĩ ya mũnini wa president eta mũtarani wa ũrĩa bũrũri ũngĩhũnia. Ona gũtuĩka macokire gũikanĩria moko thutha wa Nyoro kuga atĩ arĩ na mũnene ũtathikagĩrĩria ũtarani wake. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 manyitanire na Ferdinand Waititu, Muthikabu David Kariuki Ngari, John Mugwe na Akwelaini Njoko na magĩthondeka ngwatanĩro ya Nanagio United for Kiambu, na muoroto wayo warĩ kũiga the William Kabogo. Tigiti ũyũ warirũkirio nĩ Waititu Nyoro arĩ mũnini wake, na ũiguithanio warĩ marũnde Kabogo magayane thirikari nuthu kwa nuthu. Ũhotani-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 ũkĩhe Nyoro mweke wa gũtuĩka mũnini wa gavana Kiambu, kũrĩa thutha mũtheri mambĩrĩirie kũrĩa na mũtũ igũrũ rĩgiĩ ũruti wĩra, ndũgĩgĩthata na Kiambu gũgĩtuĩka mũciĩ wa mbara. Kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia kũhagũrwo kwa Waititu, mbara ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩmatio nĩ gũthimana icoka kwa erĩ aya, na hau honge cia kũhũrana ungumania ikĩoroteria kara kayo kũrĩ kaunti ĩno, na ũtungata wa mũingĩ Kiambu ũgĩtharara Waititu agirio kũingĩra wabici. Nyoro nĩ aranyitaga mbaru ikinya o rĩothe rĩa gũtigithia Waititu wĩra, na kuma rĩrĩa Waititu athirwo nĩ igoti kwa gũkuhĩrĩria wabici yake, Nyoro akoretwo anyitĩrĩire ta gavana. Utongoria wa Nyoro rĩu waigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya mĩaka 2 na mĩeri mĩtare, na kuma rĩu tha nĩ yambĩrĩria gwĩtara ihinda rĩrĩa gũthondeka kana kũnieria ngumo yake ya ũteti wa mwaka wa 2022 kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Nyoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.